and Mona Daniko. yes, bana kule kumwona wale wito radhi kwa mzima. Oh, nakule girigiri. Yes. Ndio. Has found a new fame and glory. Teine waitura yake. Gitomi. Tondu Kanyoiri is mundu utambulikanite itura igumo yake niyo ekaine. Yes. Nona kenendo na makijite miaka-ini yari. Ni he miaka ukinya okendo conquest. Yes. Ni wacoka ni indo ciaku. Yes. Ciana ni ciagimarire ciothe. Na ikeikania. Rĩu wendaga conquest na nikiona andu acio matuĩkaga very offended ũngĩaga kũmahe handũ kũrĩ ũndũ wenda wĩre mwanake ũcio ũratabanio mũtarĩrie na niĩ ũ rĩu ndanjũĩ nĩ mũgendi gũkũ ndio na we okire kũrĩhwo mwĩre njĩtagwo ithe wa Ndirangu anengerete Kamero njarie njuge ciugo igĩrĩ na ndakahĩke ũguo magĩkaga andũ matũroragĩra mathaa gũkũ nĩo na nĩo macereirwo we waca hiyo anathia andũ tunabao rũgĩthĩnji ngĩrwo mũtumia ũcio nĩ aria mũno mũrenge ngĩmwĩra MC nĩ ũkwendaga ngire Leo Kanyoiri mũndũ nĩ akoretwo rĩ thĩinĩ wa kikosi cha usalama nchini yani kikosi cha polisi mũndũ nĩ mũbirithi naam na nĩ athiĩte araizĩte through the ranks because it's very hard work rĩu nĩ tuirwo kĩndũ gĩtagwo OCPD neha mũndũ we akeneneha OCPD rĩ na mahiga kĩande nĩ mũndũ ũrumagĩrio thurutia OCPD nĩ akũhũrĩrwo thurutia ona nyitĩtwo rĩ ndũthiaga kwaria na OCPD tondũ ũhoro ũcio ũngĩgacoka kĩanda rĩ nĩ ũgũkorwo waikio thero Weba hanganie na OCS. Abodire no cio wakũnyita. Ale male uthakira level ya OCS. To OCPD akikane yana instructions kuri OCS ri. OCS anene kuri DTO ri. Kana OC ri. Ni gũkorwo waikio kinya no tinde ko makandara. OCPD akira iguru. Ni uri guthi mundu rakongũire ngerenwa ya mũndũ we. Kanyoi master. Yes. Rĩu kwa jamuru ni arokite. Ena project yaragika oko muciĩ. Aragĩũka aumĩte handũ maratũmĩtwo. He munene. Arore. Arakiuga hĩtũkĩre kĩ? Hĩtũkĩre na muciĩ. Aonekana no arare. Acomokerwo cini tene. Aragĩũka nginya ena official regalia. Na matonyo ma wĩra. Yes. Ani OCPD matigekĩra parliament blue. No thikũ ici nĩ marekĩre blue ĩno. No rĩu rĩ yao ndũĩ nĩ ĩkĩrĩkĩria. Rĩu yao ĩkĩrĩ na ndebe ĩna magemio. Aragĩũka. Kanyoinu. Tani aramwĩra atĩ mũriũ ũcio nĩ ndona no kana na ndereba rĩ. Ona sana ngamba gũikara thĩ tondũ nyũkwa ndekũnya nĩ ũroka rĩ. Tũambe tũkinye mburoti. Na ũkĩiye mũcinga handũ ũroneka. Ũndũ ũkũ ngoragwo ndĩ mũire. Na wewe anakiashwa kumwena ya nini yaku mere magakiururukaga ai ni brot akwe ithia ndu othe yes kwa ineri amwena moyo ni ngwendo ringi nginyo na tuthia ha America ni akuthi no maikaraga yano na tondu ndi kwenda guthii na mbikapu ino yakwa ri ndo ndigekinyio ana ni nguo nĩ cia thirikari yes ngeiwe sama na ni ngekene ni menye ni ndaciarire ri na ngira igoti no problem arayo mo bolithi umwe na Land Cruiser nĩ OCPD maheagwo njeru yes ndio amwera pana kimbia wache kangisa ingie kindogo Riga wa munene rĩu nĩ agũthikĩrĩrio akamwĩra sasa vile ngisa na ingia kidogo wakisha ile kitu ya juu akia tawa wacha king'ora pita hapa king'ora mzee hiyo watu washangi hivi basi bakisha mataa peke yake ngara nginya arakĩrio njĩra iria amuonagia rĩ nĩ renji cia thũ ciake kamũra kanyanga kidogo hapo wagusu
Oi. Wagusu. Oi. Ngogoci yakwa micono iri yorire kuu gwaku tũtũtũre tũharanĩte nawe rĩ ndakwĩra nginya rũciũ 10. Hĩndĩ ĩyo ngari-inĩ na ĩ tawa. Wagusu akuge Kanyũyũ nakĩneneirie cira. Nĩndarĩkia nawe na nĩndahia. Akathiĩ mũciĩ ũcio. Nduta. Rega kũnjĩte kana nĩ wandegire ndĩ mũnini. Andũ nĩ wahika. Nĩndathiĩ. Andũ othe mamenye. Nĩ weũ. No kuĩtwo. Yes. Nĩ ngari ĩna kĩraũni. Sasa namuulize sasa panda hapa. Tuende post. Yeah. Na wewe ndio utawaeleza mimi ni nani kwa mkombo yako. Yake ndio abuse privileges. Abaragie kirafu. Madama tirakinyite ma kirafu. No ikinya kirafu oguo ri. Andu maraubuthuka othe. Wewe nyenderia ndi waikari ni ndina kiraoni kwa ihinda riri. Tondũ meciria moka kũnyitwo. Moko nyenderia ndi waike. Na ni cina mathire mau njigagirira ri. Ni ndirenda umenyagirire muno. Raudha ha. Aya twende. Garita nayo gari. Akira uguo na nduthi yake auru. Akaruta kawokitoke kamwe wewe. Natembea baya. Sema ile mwana kwa gajira. Nemurena nemwetanira. Mzae katukiuma na urumani. Nĩgo mwĩtanĩra rũgongo. Mzae tiga icio mani. Ndio na uru mzae tu wima. Oe gokeo muri age na kwari. Muri age kuri aburoti. Ngona mundu ha. Mutire kira ndatigairwo. Ndemo ciroria tanyo nini. Na mugo aja na hotetu. You're the vital animal health.